Riũa rĩrĩa rĩarĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu rĩtigĩte njũĩ nyingĩ ihũĩte maĩ. Rũĩ rwa Thiba rũrĩa nĩ mwĩhoko wa aikari a Gatuĩri ona ruo nĩ rũhuĩte maĩ. Mathaa maingĩ ma aikari a gũkũ marorĩra ũcaria-inĩ wa maĩ, amwe makĩhũthĩra ndigiri gũtaha maĩ na angĩ magĩĩtahĩra na gwĩkuĩra maĩ o ene. No atongoria ao nĩ mathugundĩte rĩciria rĩa ũguni kũrĩ mũingĩ. Mwĩhoko nĩ atĩ matangi maya nĩ magũtũma athuri, atumia ona ciana mahurũke ng'endo cia gũthiĩ gũcaria maĩ kana mateithie kũnyihanyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko. Atumia na athuri marekinyĩtie kũgĩra matangi na o ũmwe wao arahũthĩra njĩra ĩrĩa hũthũ kũinũkia rĩake. Hĩndĩ ĩno yothe mahetwo ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Tũbũthagĩra rũĩ rwa Thiba na mũthĩ rũtirĩ na maĩ, nĩ mathiga matheri, na kana tũbũthagĩra ya mũcere nayo nayo nĩ na kũbwa ũguo tena maĩ tũranyua ithuĩ tondũ tũbũthagĩra maĩ macio ma kũrĩma mũcere macio ma kanaro na rĩu nĩ ĩbwĩte. Ta rĩu gũtuĩria atĩ tũmatungura tũgũtunguma tũtungumĩte nĩ mbiriaci na nĩ igunyũ, nĩ mbiriaci nĩ igunyũ mũrĩithi arĩa tũgũma matungumĩte nĩ mbiriaci nĩ igunyũ. Itũra rĩrĩ rĩkoragwo na thĩna mũnene wa maĩ matheru ma kũnyua na ma mahũthĩro mangĩ ma mĩciĩ. Maĩ marĩa mahũthĩkaga kũrĩma mũcere marĩ na fertilizer na ndawa itiganĩte cia ũrĩmi wa mũcere nĩmo marĩkagĩrĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũikaraga gũkũ. Tũkĩona njĩra ĩrĩa njega tũngĩbota ku address ũhoro wa maĩ nĩ kũgũra matangi ma maĩ tũbotage gwĩkĩra ndawa, tũbotage gũtiriti maĩ thĩinĩ wa matangi mau tũgũkorwo namo. Ũgataba maĩ ũgekĩra itangi-inĩ rĩu nĩgetha ũgacoka ũgekĩra ndawa na nĩgetha mĩrimũ ĩrĩa tũcokete gũkorwo twĩ nayo ya maĩ, waterborne diseases, ithire. Rĩu gũkũ gwitũ nĩ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Matangi maya twareterwo rĩu nĩ matangi tũkwania maĩ ma mbura, ti ma rũĩ, twanie maĩ ma mbura akorwo mbura nĩ ĩkura nĩgetha tuone tũmaĩ twĩkĩte twa kũnyua. Atongoria rĩu maugĩte nĩ mararanĩria na rũhonge rwa ũrigiti nĩguo kũheaga aikari ndawa cia gũthambia maĩ matangi-inĩ mao. Na rĩu thaa ici kwĩna maĩ mara flow na nĩmo tũrenda andũ matabe mekĩre ndawa na nĩ tũkwaria na Ministry ya Health mambĩrĩrie kũhe andũ ndawa cia gwĩkĩra maĩ, gũthondeka maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.